Mwathani arogocwo nĩ ndamũgeithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twega nĩ tondũ wa kũmuona rĩngĩ. Mwathani atuugĩte wega na agatũhonokia. Ũrĩa tũgwĩka nĩ tũkwanjia gĩthomo gitũ, nĩ tũgũthiĩ na mbere na tũkũhoya Ngai na tũmũcokerie ngatho nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mũtugi. Rekei tũhoe Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai mwega na Ngai mũtugi, nĩ twakũgoca nĩ tondũ wa gũtũmenyana na gũtũria na maitho maku marĩ tha. We mũrĩithi mwega, nĩ tũrĩithĩtie tukiumaga na tũgĩcoka, nĩ tuonete wega waku Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa kũmenyerera andũ yaku Ngai, ona mahinda maya Mwathani watũheera ma rũcinĩ, nĩgetha tũke tũkũgoce na tũkwambararie na tũnyitanĩre Mwathani na tũigue ndeto ciaku Ngai. Nĩ tũrakũnenehia Mwathani mwega nĩ tondũ wĩ wa tha nyingĩ. Nĩ wega nĩ tondũ wa okire Mwathani ũtũigĩire, ona ũrĩa Mwathani ũthiĩte na mbere na gũtũtungata, na nĩ wega nĩ tondũ wa ndungata ici ũrĩa angĩ megũthikĩrĩria either mũtambo-inĩ mahinda maya kana matukũ maya megũka. Ũromarathima, Roho waku Mũtheru atũtongorie na tũteithie, nĩgetha maũndũ mamwe tũgwĩka Mwathani magĩkorwo maimanĩte na kũrĩ we, nĩgetha maũndũ macio mothe tũgĩka magĩtuĩka ma gũtũguna na magĩgũcithia rĩĩtwa rĩaku. Tũcokaga twakwambararia nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ, amen. Tũkũrũgama na igũrũ na tũigĩre 162 nyĩmbo cia kĩroho. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ rũagĩra ũthamaki na hinya. Haleluya. 162. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa rũagĩra ũthamaki na hinya tukũ na mũthenya. Nĩ rũheagwo thũmbia rĩkĩa kũhotana. Thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru. Rũgamai na hinya mũgui wa coro. Arũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ nĩigakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahote barabara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageeta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutĩte mawĩra matũhũ kũria nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai. Ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ, njerũ ya gĩkeno ĩyo tũgatũra. Kũu gũtirĩ kĩeha, gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mwathani rogocwo. Mwathani nĩ mũtugi na nĩ mwega. Mahinda maya nĩ tũgũcoka tũine rwĩmbo rũngĩ, tũtikambe gũikara thĩ. Nĩ njũĩ Ngai nĩ gũtũrathima. 207, ndiũka 207 Jesũ nĩwe oigire ihinda nĩ ikinyu. Ngũmanĩra tũtirĩ thirĩ. Jesũ mwene nĩwe woigire. Nĩguo rũi tondũ nĩ mathite magacenjia kidogo na rĩmwe nĩ mathiaga rĩngĩ rwĩmbo rũu rũgathiĩ. Jesũ nĩwe mwega. Kĩreke ndore haha ũguo. 75. Okay, 75. Karibuni sana Wagatia. Na timu yaku gĩa mwathime. Rekei tũrũgame na igũrũ tũine rwĩmbo 75 rwĩmbo rwa kĩroho na nginya gũtũteithia nĩ gũtũrathima. Rekei tũrũgame na igũrũ, mũndũ ũngĩhota kũrũgama. Okay, tutongorie na irimũ. Jesũ mwene nĩwe woigire kahinda nĩ gakuhĩrĩirie, ũrĩa ũkwenda kwĩrirĩria kahinda nĩ gakuhĩrĩirie. Ngomanĩrwo tũtirĩ
Karibu sana ninawagatia. Amen. Amen. Haleluya, sifa za mwana-kondoo Yesu, damu imenisafisha, utukufu kwa Yesu. Sifa ameninunua, sifa nguvu za wokovu. Sifa Bwana muhifadhi, sifa kwake milele. Yesu utukufu, haleluya. Sifa za mwana-kondoo Yesu, damu imenisafisha, utukufu kwa Yesu. Daima namtegemea, damu ikifanya kazi, nikioga
kwa shem itokayo Mwokozi Yesu utukufu. Haleluya, sifa za mwana kondoo Yesu, damu imenisafisha, utukufu kwa Yesu. Mugeithie thĩinĩ wa Jesũ, ona arĩa me raini-inĩ mageithĩke tondũ hĩndĩ waigithia kĩrĩ kuo. Na Jesũ nĩ anjikarĩtie wiki igĩrĩ ndĩ mwega na ndĩmũrathima nĩ Ngai o hamwe na andũ akwa, na nĩ njokeire Ngai ngatho. Niĩ nĩkĩo ndĩmũgocaga tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũikaria ũngĩ ona ithaa ona rĩmwe tiga nĩ Ngai mwega na nĩwe ũtũteithagia. Mwathani agocwo. Ndĩna wĩra wa gatũrũme. Ariũ na rĩrĩ itũ ndĩna wĩra wa gatũrũme. Na rĩu ningĩ reke njuge atĩ nĩ nguga kaũndũ kamwe tu. Hĩndĩ ĩrĩa ũhonokio warĩ mũingĩ mũno na wathiĩte na mbere mũno, mũrũ wa ithe witũ arĩ mũtungatĩri aitũ na aumaga Kikuyu na nĩ tigaruta wĩra Nairobi, na rĩu ningĩ gũtiarĩ na atungatĩri na nĩ okaga nginya Molo nĩgetha aroke kũruta wĩra na agĩcererwo tondũ gũtiarĩ ngari. Andũ mathiaga na maigithi rĩngĩ nĩ thire, angĩ mathiaga na mbathi yarĩ ĩmwe tu yetagwo OTC, na athiĩ rũcinĩ ĩgacoka rũcinĩ, no nĩ gwagĩthiaga ingĩ cia thaa 10 na hĩndĩ ĩyo icunjĩ icio ciothe cia Molo ciakoragwo arĩ ũtukũ. Na agĩthiĩ akĩona mũndũ ũrathiĩ Eldoret na ngari yake, kĩmwĩra nĩ ũkũngua, kĩmũria nĩkĩ umĩte kũ, no atanamwarĩria mũno akĩona kara, akĩmwĩra okorwo wĩ mũndũ wa Ngai nĩ ngũgũkua, na agĩkuo. Akĩmũria wathiĩ kũ, akĩmwĩra ndathiĩ Molo, no nĩ ngaruta wĩra rũciũ kanitha-inĩ na ũkũnjigĩra Molo hau twakinya Jackson-inĩ rĩ, hau he kanitha-rĩ ũkũnjigĩra hau. Akĩmwĩra hau nĩ ndĩhoĩ. Kinya agĩgĩcuka na akĩmwĩra rĩu nĩ wakinya, akĩmwĩra ndakinya, na hĩndĩ ĩyo gũtiakĩrĩ thimũ itiaheanagwo na mbati nĩ gũcoka akĩmũcokeria ngatho akinya mũciĩ. No akĩona ciana igĩtũha nĩ kahwaĩ-inĩ thinacara, hĩndĩ ciana irathaka hau kaweni-inĩ, hĩndĩ ĩyo kũrĩa o mĩraini ĩrĩa twakĩrĩ nayo hĩndĩ ya mbara. Akĩmenya rĩu rĩ arĩa makũmũthaganĩte nĩ macokire mũciĩ. Agĩthiĩ ohe kana kau na ciana hĩndĩ ĩyo nĩ ciarĩ ndute, nginya gwitũ nĩ mũĩ cukuru nĩ yarĩ ndute, atĩ kuona mũndũ ũguo mũkũrũ onakorwo nĩ megũthaka mũbira makarũgama nĩgetha kamba kũhĩtũka ndakagũthwo nĩ mũbira. Na magĩkĩrũgama, ũcio waragĩrio akĩarĩrio, akĩmũria atĩrĩrĩ, no gũkorwo haha ũguo itũra rĩrĩ na andũ ahonoku? Akĩmwĩra atĩrĩrĩ, mekuo, no ũkwenda arĩa akũrĩre kana arĩa matarĩ akũrĩre?